Good, thank you. Tũrorete kũrĩkĩrĩria ndereti na tũrĩ na Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, senator wa gũthurwo na tigiti wa Jubilee kuma oro kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ ũrona kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ o kuo, na nĩ ũrona ta hena ũguo ngathĩti ciroiga atĩ mũku gatagatĩ-inĩ ga president na mũnini wake? Niĩ hakwa, niĩ meciria makwa, ngona kĩama kĩa Jubilee nĩ tũgũthiĩ gĩthurano na ngona kĩama kĩu nĩ gĩgũkũ remain kĩ strong. Iũndũ ici Ngai angĩteithia cikwenda andũ maunanĩre njũng'wa, maikare thĩ, tũhote gũtwarithia mbere. But on the other hand, among priority ciothe cia kĩama gĩkĩ gitũ nĩ kũ ensure legacy ya president nĩ yahuanĩka. Ĩyo nĩ kaũndũ twagĩrĩire tũ ensure Legacy. above every any other Nĩguo. consideration. Nĩguo ngathĩti ya ira ũrandĩkĩtwo ũkĩnegena ũhoro wĩgiĩ na rekondi nayo, ũhoro wĩgiĩ atĩ mĩcemanio ĩno ĩrarĩ ya BBI kũrĩa Gĩthii nĩ ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, na ũkoiga mũrĩ ta mbunge ya Senate gũtirĩ budget mũhĩtũkĩtie. Mũrũgamo no ũcio? Well, issue ya kũndũ gwĩtwo mĩcemanio ĩrathirũrũkwo, my opinion, nĩyo nĩ strong opinion yakwa, nĩ atĩ one, nĩ magĩrĩire ma-ensure nĩ mara involve members of parliament. Nĩ ndĩratuĩkire a little bit concerned rĩrĩa ndĩraikirie ritho mĩcemanio ĩyo, ndĩrona tarĩo governors tu maraheo mweke wa mĩcemanio ĩyo, na rĩu ti rĩciria rĩega rĩa kũ exclude members of parliament, tondũ one, nĩo maheanaga budget; two, members of parliament nĩ andũ surely mena andũ kũrĩa macinani. Koguo ĩngĩthiĩ ũguo structure, ndigwĩciria na ĩthi wega kũ exclude members of the, particularly a National Assembly. Ĩyo nĩyo meciria makwa, na ĩrehe ciũria thĩinĩ wa audit process. Na members of parliament onao nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo mũgambo thĩinĩ wa ũtongoria ũyũ wa Haya, bũrũri witũ. Thank you. He mũndũ wanyandĩkĩra, ngwĩciria nĩ rika rĩrĩ inyinyi, ĩha no nĩ ngũmĩonete andĩka na gĩceng, lugha ĩno yaragio nĩ andũ aya ethĩ. Arauga, "Ai, hapana, kama ai Uhuru ametuangusha." Well, of course, njuge andũ kwĩ maũndũ marenda mekĩrwo, na nĩ wega tũthiĩ na mbere kwĩra president eke maũndũ macio, maũndũ megiĩ mũno mbeũ nini, maũndũ megiĩ ũrĩmi. No niĩ ngona o ta ũrĩa wĩragwo atĩ Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, he bata tũmũhe kahinda tuone kana nĩ akũhingia iũndũ icio. Ta rĩu kwanyu Mũrang'a rĩ, ĩ Mũrang'a na nĩ Mũrang'a nĩ ngũkĩmĩmenya. Mũrang'a harĩ ũndũ wĩkĩtwo nĩ ũndũ wa president kana Jubilee mĩaka ĩyo kuma 2013? Nĩ hĩndĩ tũraigua nyoka nyoka nga. Reke ngwĩre. Eh? Reke ngwĩre. Kũrĩ ũndũ andũ a Mũrang'a na mangiuga ngũgũtarĩra. mekĩirwo nĩ Uhuru, maugaga atĩ ũkagwo mathiko. Ũhoro wĩgiĩ ta rĩu rami cia gwitũ, Rami. Mũrang'a gwitũ, ta rĩu Gatanga, kũndũ gwĩtagwo Ngirĩria, kũndũ gwĩtagwo Kaguku, kũu gũtiarĩ rami, na thaa ici nĩ njĩrĩga gũthiĩ handũ hetagwo Makũyũ. Rami ĩyo kwanja yumĩte Maragwa ĩgathiĩ kũndũ twĩtaga Kamahũha, Makũyũ. Thaa ici kumaya Makũyũ secondary, rĩu ĩrorete Ngirĩria. Ũndũ acio akĩanda mĩaka ĩyo matũire matirĩ mũndũ ũndũ ta ũcio. Wathiĩ Gatanga ya rũgongo, nĩ tũrona kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ rami iria president ekĩrĩte. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kandara, harĩa tũtaga Karũgia, Kwĩ wĩra mũrute. Bara ĩyo yambatĩte rĩu ĩthiĩte kumĩra mwena wa Kĩgumo. Nĩwanyita? Ĩyo ya Gaicanjirũ. Wathiĩ kũndũ twĩtaga gũkũ mwena wa Kĩgumo, wauma harĩa rũgongo Kĩnyona, wambate bara ĩyo ĩrorete yumĩrĩre na kũrĩa rũgongo wa Kĩnyona, ĩrathondekwo nĩ Mũcaina. Thiĩ kũndũ twĩtaga Mathioya, andũ a Thuita matiarĩ rami, thaa ici kwĩna rami kũndũ gwĩtwo Thuita, na nĩ njũĩ nĩ ndĩraigua kwĩna mũbango ya kũ-ensure nĩ ĩgũikũrũka nginya mwena wa Kora na Mananga. Wathiĩ kũndũ twĩtaga Maragwa, Kamahũha Girls area ĩyo, wathiĩ kũu kũgwetete kũndũ gwĩtagwo Kamahũha Mburoti, ũikũrũkĩte na area cia Igĩkĩro, thaa ici kwĩna rami. Wathiĩ kũndũ tũgĩta rĩu Kĩharũ, in fact okorwo he kĩndũ gĩatũmirwo na heo kura nyingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa Senate, nĩ wĩra ũrĩa ndatigĩte ndeka ndĩ ta MP wa kũhe andũ a Kĩharũ rami. Tondũ wa kĩ, rora Kambĩrwa ndĩ MP gũgĩkĩrwo rami. Wathiĩ kũndũ twĩtaga Gaturi gũgĩkĩrwo rami igĩrĩ, ĩmwe yumĩte kũndũ twĩtaga Kĩgetu-inĩ. Yathondeketwo nĩ andũ a Nyĩrĩ, yakinyio harĩa border ya Murang'a ĩkaga kũingĩra ĩkĩrĩka. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gaturi Mũgeka kũringĩra hau gũka kumĩra Thũita, ĩgĩkĩrwo rami. Wathiĩ kũndũ twĩtaga Mũgũiri wa Tĩri, Mũgũiri wa Tĩri thaa ici kũndũ gwĩtagwo Kĩria, wambate Gĩthagara, wambate Kaga, ĩgĩkĩrwo rami. Nĩ njũĩ phase 2 ya rami ĩyo nĩ yanjĩtie gũikũrũka, ndĩrĩkĩte, andũ ndaigua makĩnegena andũ a iria cia Kaganda, no nĩ ikũrũkĩte kuma Gĩthambo nginya Gatara. You see, no wauga ngũtarĩre nĩgetha ũndũ ũcio menye. Thutha ũcio ndatigwo na gĩtĩ kĩa MP, na hau njokerie ngatho mheshimiwa Ndindi, my friend. Wĩra ũcio nĩ athiĩte na mbere naguo, tondũ rĩu nĩ njũĩ president rĩrĩa okire ũhiki wakwa, akĩhoywo bara nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi thĩinĩ wa ũhiki wakwa. Nake president okire akiuga nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa itũra rĩrĩ rĩa host ũhiki wa mheshimiwa Kang'ata nĩ ngũmũhe rami. Nĩ ndĩronire kwanĩrĩrwo rami ya kuma Maragi, Gatheru, Gĩtũi, Wanjengi nginya Kahũti. Surely rĩu ona twaria ũhoro wa marĩ, tũkĩaria ũhoro wa ma surely rĩ, nĩ ĩragwo atĩrĩrĩ, mũgala muwe na haki umpe. Lakini haki kinya hau tondũ ndĩna tabarĩra ndĩrabanga. No maka mũno nĩ kũ ndĩna program ndĩrabanga na youth ya kuma Kĩharũ kiumia gĩkĩ, koguo reke cikinye hau. Nĩngakorwo na andũ ethĩ maigana ũna kuma gwaku, na nĩngaigua ũrĩa makoiga. No nĩ ndona mheshimiwa Kiuna Njoro 1 ũrĩa warĩ wa kũrĩa Njoro, mheshimiwa Kiuna geithĩka, ũrauga atĩrĩrĩ, let's agree on one common denominator, let's respect the president. Wa mbere president ambe aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, tondũ tiga nĩ president na mũgambo wake na kĩama na ũrĩa augire andũ aitũ, nĩmũririkanaga ciugo icio, andũ aitũ thurĩrai thuti, andũ aitũ hei jeshi ya kũruta wĩra. Jeshi yacokire gĩthiĩ kĩmũgarũrũka kũrĩa bunge. Mheshimiwa Kiuna arauga wa mbere twambe tũhe president gĩtĩo na atongoria arĩa mwĩ kũrĩa bunge. Mheshimiwa Kiuna aranjĩra tiga nĩ Uhuru mũtingĩathurirwo, aingĩ anyu nĩ thuti yatũmire. Well, nĩ wega tũkaheaga president, tondũ ndakwĩra president no just like ta mũteti ũngĩ, just like o ũrĩa mũteti endaga aheo loyalty, noguo nake angĩenda aheo loyalty. Yeah. Haya, good. Mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina kuma Juja aranjĩra Kamau geithia senator na ũmwĩre ũhoro wa mũgayũkano ũrĩa tũrona nĩ tondũ wa andũ kwaga kwaria ma na kũheana itĩo, tondũ rĩrĩa mũndũ aruma president kana deputy president nĩguo onanie loyalty kũrĩ mũndũ mũna nĩ mahĩtia manene mũno. Yani andũ mararumana kũringana na kũrĩa gĩtoero kĩroima, andũ marahũra ndarama na kugĩrĩria na ũrĩa mararia kũringana na hũni, ĩ mũndũ arahũna kuma mwena ũrĩkũ. Na nĩ ũru na nĩ gĩconoko kĩnene mũno kuona atongoria makĩrumana nĩ tondũ wa tũbahaca, nĩ tondũ wa tũthendi tũnini, tũthendi twa weekend. He mũndũ ũrauga ithuĩ Kamau reke ngwĩre, ithuĩ angĩkorwo tũrĩ anogu tũnogetio nĩ erĩ Uhuru to erĩ. Well, ĩyo macio nĩ ma opinion, nĩ wega tũkaheaga andũ kunoga. Kwanja ona he ciugo ingĩ irandĩkwo ndingĩcithoma, njĩtĩkĩriai message imwe ndigũthoma nĩ tondũ wa itĩo na mawatho na ma ũmemerekia. He ũndũ niĩ itangiuga ndĩ ta mũmemerekia na mũno mũno ndĩ TV-inĩ, no korwo nĩ nakũu bypass no ũthome message ta ĩno, no rĩu TV-inĩ ĩno ndigũthoma yoguo mũroiga, tondũ ta rĩu nĩ kũrumana. Ĩ ndona ũrĩa arauga, reke nguo niĩ mheshimiwa ũnjĩre na ndũkamĩthome. Ĩ ndona ta rĩu ũyũ ũrĩa aroiga, ona message ĩno ndona rĩu ĩyo rĩ, ĩyo tũgamba gũtigana nayo, no we ũguo arauga rĩ, no gũkorwo arĩ guo. Well, niĩ ndakũ-explainĩra atĩ nĩ wega thirikari atongoria arĩa gwa kahinda gaka Ngai ahotithia makinyie itĩ icio cia presidency, mũno kwanja Uhuru Kenyatta aheo gĩtĩo gĩake. Macio nĩ meciria makwa. Nĩguo nĩguo. Tũrĩkie kahũa gwaku nĩ kũrĩ, macani gwaku nĩ kũrĩ, iria Murang'a no kũrĩ ragũrwo wega nĩguo ndĩraiguire. Haya, kũrĩa Senate indo ici mũtikwaria ũhoro wacio, mũtiracitetera. Kũrĩa bunge ya bũrũri indo ici mũtikwaria ũhoro wacio, mũtiracitetera. No muoka mũingĩ-inĩ nĩ mũrenda gũtwĩra ũrĩa macani maragũrwo ũru, ũrĩa iria rĩragũrwo ũru, no kũrĩa bunge gũtirĩ watho tũraigua. Minister wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũrĩ tũtirĩ tũrakũigua ũkiuga ũrĩa macani na iria na kahũa cikũgũrwo wega. No mwauma kũrĩa muoka Nĩ ũhoro wa 2022. Well, reke ngwete hanini hau. Ĩ, gweta. Inyuĩ andũ a magathĩti nĩ inyuĩ nĩmũhĩtagia, tondũ rĩmwe nĩ mwagaga kũ highlight maũndũ marĩa mamwe parliamentarians mareka ma kũguna andũ. Ndauga ũguo tondũ ta rĩu ũhoro wa kahũa nĩ kwĩrĩga gũka kĩndũ gĩtagwo rules iria cikũhutia maũndũ megiĩ kahũa, na rules icio ciria ciokire Senate tũgĩcihĩtũkia ndiguire mwacigathĩrĩria kana mwacigweta. Mwathire kwanjĩrĩria kwaria ũhoro wa kĩeleweke, kwaria ũhoro wĩgiĩ tangatanga, na ũma nĩ atĩ rules icio nĩ ciokire committee ĩrĩa niĩ ndĩ mũmemba na tũgĩci analyze, na ndionire mũndũ wa magathĩti waci highlightire. Ĩyo nĩ point, tondũ nĩma na rules icio ciakuĩ kwanjia wĩra, na ũndũ wa mbere ciĩgiĩ he mbeca cigĩtwo kando nĩ thirikari, birioni cia mbeca iria cigũthiĩ kũhe mũrĩmi kanyamũ. Ngwĩciria nĩ ũraiguire na minister wa ministry ĩyo akĩaria ũhoro wa mbeca icio, na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire wĩre arĩmi tweterere tuone, tondũ tũrerirwo nĩ mũgathe ũndũ ũcio nĩ ũkwanjia kũrutithio wĩra na Ngai nĩ agũteithia tuone ũgũkinya ha. Aya, nĩguo reke tũrĩkie, tũkũrĩkia na maũndũ merĩ, na andũ nĩ makwendeire kwĩnyihia na nderwo ũthiĩ na mbere na ũguo gũtetera democracy na gũtetera mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku. Maũndũ maya merĩ nĩ ũhoro wa maĩ. Ona gũtuĩka we wĩ senator rĩ, maĩ nĩ ma county, nĩ ma governor, no ndiũ kuga atĩa, tondũ mathĩna marĩa me kwanyu Murang'a ma maĩ nĩ maingĩ mũno mũno mũno. Woima kũrĩa rũgongo nginya kĩanda guothe andũ maranjĩra o maĩ, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ maĩ maingĩ marĩa tũnyuaga Nairobi maumaga Murang'a o ĩno ĩraga maĩ mĩciĩ-inĩ. Wa kerĩ, nĩ ũgũtwĩra ũhoro wa medical camp kana no ũragĩteithia andũ. Tũrĩkie ndagĩka igĩrĩ maũndũ macio merĩ. Wa mbere njuge nĩ ma andũ a Murang'a magire matindĩke ũhoro wa maĩ, na county assembly kũrĩ rĩmwe ndĩrarĩ kũgeria kũmĩ address ndĩragirio, na njuge nĩ mahĩtia mũno senator wa Murang'a kũgirio kwarĩria assembly yake. Ũndũ ũmwe ndendaga kũmĩra nĩ mathondeke watho wĩgiĩ maĩ thĩinĩ wa budget ĩno marahota gũthondeka, mena kĩhoto ya gwĩkĩra proposal ya kwanjia kũlevy maĩ marĩa marathiĩ Nairobi. Nĩkĩo tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mbunge ya Murang'a ĩna power ĩyo. Ningĩ ramaheire rĩciria rĩu moke na that idea ya gwĩkĩra a certain levy ya kũrĩhia, tondũ ĩyo nĩ ta ũiro witũ, na ũndũ ũcio no wĩkĩkĩke thĩinĩ wa assembly ya Murang'a, mekĩre mũgĩko harĩa Gatanga. Wa kerĩ, oho ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Keno, nĩngũcokeria ngatho andũ arĩa mokire New Kimorori Primary, tũkĩheana ũtungata mũnene mũno, andũ makiri na makiri magĩũka mweri 21 of December 2019, na tũkĩmatungata andũ arĩa marĩ na thĩna wa maitho, arĩa mendaga mĩtĩ ya makodobia, arĩa mendaga gũthondekwo kũthimwo cancer, nĩ mũĩ ũrĩa cancer ĩroraga andũ, arĩa magĩte ndawa tũkĩmatungata. Njokerie ngatho supporters aitũ arĩa matũnyitĩrĩire mũthenya ũcio, Nuga Best, Kakuzi Limited, Del Monte Limited, Dr. Irungo wa Nira Pharmacy, Dr. Gigi wa kũrĩa Maragwa Sub County Hospital, na njĩre andũ a Gatanga tũgũthiĩ Gatunyu medical camp ĩno ĩroka ica ikuhĩ, tũcoke tũthiĩ mwena Kangima na Mathioya na Kĩharũ Kahũa. Mweri cigana? Mweri wa gatatũ nĩ ngũheana ratiba ĩyo, tondũ tũrenda kũ ensure no korwo nĩ ma senator icio nĩ mbeca ciakwa, ti mbeca heagwo nĩ mũndũ, na nĩ wĩra wa county, no ndigũikara thĩ atĩ ndĩ Nairobi tu no kwaria tu itagwĩka itemi o rĩnini. Thengiũ mũno senator, na he ũndũ ngũkwĩhoya. Thank you. Ũkiuma rĩ, hena andũ ũgũkora atumia maigana ũna kuma Murang'a, tafadhali ndagĩka ithano tu warie nao wĩigue marenda atĩa. Thank you. Nĩ andũ marĩ na mathĩna matiganĩte, makoretwo magĩtunywo indo ciao cirĩ gũkũ Nairobi na maraũkĩte o ira ndĩ ngogoyo, maranjĩra nĩ twaigua woiga mũgakorwo na senator Kang'ata, nĩ tũkenda kũmwarĩria, ũmathikĩrĩrie, ũmatare ũrĩ ta mũtongoria wao na ũrĩ ta wakiri megwĩka atĩa. Thank you. Ũcio nĩ ũndũ ndakwĩhoya. Asante. Thank you mũno senator. Asante. Ũcio nĩ senator Irũngũ Kang'ata wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, na arĩ mũmbunge na kanjũra, ũmũthĩ nĩ senator. Tũtiũĩ rũciũ Ngai akamũtua kĩkĩngĩ. No ngwenda gũtiriha na message ndatũmĩrwo nĩ mũndũ, na mũtikanjokerie. Mũndũ ũyũ andũmĩra message andĩka atĩrĩrĩ, Kamau, Kamau, ũĩ haya, ũngĩkorwo na mũtumia rĩ, Kamau, ũngĩkorwo wĩna mũtumia nĩ ũhikanĩtie ĩ, wĩna mũtumia nyũmba rĩ, ũrehe mũhiki nyũmba ĩ, mũtumia nĩ abatiĩ kũnegena? Mũtumia angĩka atĩa? Nĩ abatiĩ kũruta bunjo? Kamau, mũndũ ekaga atĩa? Ũngĩtara mũtumia ũcio wĩ nyũmba atĩa rĩrĩa ona nĩ kwarehwo mũhiki nyũmba? Niĩ ndiũ aramaanisha atĩa.